Obici-inĩ ya mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũiyũkĩtie wĩra wa gũtongoria mbaara ya njohi ĩtarĩ na kĩharĩro na ndawa cia ndũgũgio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩkuo ũkũngũĩri wa watho mwerũ wa kũhĩtana na ũkombo ũyũ ũrĩa ũrahĩtũkirio kiumia kĩhĩtũku nĩ mbunge ya Nyandarua ũtabanĩirio. Nĩyo ya mbere kũrĩkia watho mwega na watho ũcio tondũ nĩ ndĩrarehirwo hwaĩ ndĩraũthoma. Watho ũcio wona warutithio wĩra, njohi cia ibango itikaiguĩka rĩngĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua. Watho ũyũ ũgayanĩtie kaũntĩ ya Nyandarua na maita merĩ, mataũni-inĩ na icagi-inĩ. Marũa ma wendia wa njohi marĩheanagwo o taũni-inĩ iria kũringana na watho ũyũ nĩ Ol Kalou, Mairũ Inya, Injinia, Mĩharatĩ, Njororoko, Ndaragwa na Njabi-inĩ cierĩ, ya kĩanda na ya rũgongo. Wendia wa njohi irabu-inĩ ũrĩambagĩrĩria thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nginya thaa kenda ruoro rũgĩtema, supamaketi-inĩ kuma thaa 11 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, nakuo nduka-inĩ nĩ kuma thaa 10 nginya thaa 5, no wikendi wendia no wambagĩrĩrie thaa 8. Watho ũyũ ũthondekete kamĩtĩ ya mwanya ya kũramata wendia wa njohi kaũntĩ-inĩ ĩno na gũtigĩrĩra mawatho maya nĩ marũmĩrĩrwo. Amemba nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa ũrĩamũragwo nĩ ngavana na agathũrimwo nĩ mbunge ya kaũntĩ, komishona wa Nyandarua, abithaa mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa thũgũrĩ ya njohi, Director wa ũgima wa mwĩrĩ, mũrũgamĩrĩri wa wakiri wa kaũntĩ, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KEBS gatagatĩ-inĩ kangĩ. O gĩcigo kĩa ũmbunge gĩgũkorwo na kamĩtĩ nina nini ĩrĩa ĩrĩtongoragio nĩ mũnini wa commissioner na administrator wa sub county. Mawatho kĩrĩa kĩratũmaga wage kũhingio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ atĩ county government ĩrathondekaga watho na ĩgakorwo ĩtekũ involve administration. Kwoguo twakinya kahinda ka enforcement magakorwo matirahota gũtũteithia tondũ matirĩ watho-inĩ. No kwa ndagĩka ici ũrĩa twahĩtũkia watho nĩ atĩ at the county level county commissioner arĩkoragwo gĩikaro-inĩ kĩu. Mũndũ ũrenda marũa ma kwendia kana gũthondeka njohi Nyandarua arĩbataragwo gũikia ihoya rĩake kũrĩ kamĩtĩ ya itũũra rĩrĩa arenda gũtabanĩria mĩhang'o ĩno. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 21, ihoya rĩrĩ rĩrĩcokaga kwanĩkĩrwo mũingĩ nĩguo thikũ ingĩ 21 mũndũ wĩna itũmi cia kũgiria biacara ta ĩno yambĩrĩrio kwao atemanie itũmi ciake. Tũtirĩ na ũru na njohi njega. Njohi ĩrĩa njega nĩ yendio mathaa marĩa magĩrĩire. Kĩrĩa tũrarega nĩ kwenderia ciana citũ thumu cia andũ oru, andũ akoroku, andũ marenda gũtonga na manine ciana citũ. Njohi yothe ĩrĩendagio Nyandarua rĩu yagĩrĩire kwandĩkwo ĩna ũgwati na rũthiomi rwa gĩthũngũ kana gĩthweri. Ngari o ciothe cia kwendia njohi gũkũ ciagĩrĩire kwandĩkwo kana gũcorwo mbica cia kambuni iria irendia njohi nĩguo cimenyekane na maabithaa a borithi mena ũhoti wa kũnyita ngari ĩrĩa ĩkwagarara watho ũyũ. Mita 300 kuma harĩa natharĩ, thukuru wa mũthingi kana cekondarĩ cirĩ, thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua rĩu yathĩtwo nĩ watho ũyũ yambĩke imenyithia cia kuga atĩ handũ hau hatingĩenderio njohi. Arugi a njohi cia ũndũire o nao rĩu marĩbataraga marũa ma gwĩtĩkĩrio matabanie mĩhang'o yao. Wagarari wa mawatho maya nĩ ũndũ ũngĩtũma mũndũ agathĩkĩrwo baĩni ya kuma ciringi 5,000 nginya 500,000, kĩoho gĩa kuma mweri ũmwe nginya mĩaka 10 kana cierĩ baĩni na kĩoho kũringana na watho ũrĩa mũndũ agararĩte. Koguo nĩ ngwĩta mũcemanio wa haraka mũno rũciũ wa ma speaker nĩgetha onao ndĩmarĩrie magerie kũhanyũkia nĩgetha tũhinge gĩtarũ kĩu gitũ gĩothe gĩa gatagatĩ. Twarĩkia kũhinga tũcoke tũhinge Kenya ĩno ĩngĩ. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na atongoria a Nyandarua maroiga atĩ ũmũthĩ nĩ ũkũngũĩri wa ikinya rĩa gũtacũkithia na mbere mawatho maya no gĩbarũa kĩnene kĩrĩ mbere yao magĩtigĩrĩra atĩ watho warũmĩrĩrwo nginya gaturumo kaguo na wa mũthingi mawatho maya matambio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ handũ kĩarũma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.